Gĩikaro-inĩ kĩa bamwe gĩa kũhingũra mbunge ya 13 nĩkĩo President William Ruto abũthĩrĩte gũtemania mĩbango ĩrĩa thirikari yake ĩkĩrĩire ĩkĩambĩrĩria wathani wayo. Mũbango wa kũgacĩrithia maũndũ mothi wa na mbere ta waki wa barabara nĩmekũhingio rungu rwa thirikari yake. Thogora wa indo cia ũrĩmi ta bataraitha ũgũithio nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ona matunda ma wĩra wake. We have an obligation to redeem our pledge to our small traders, the hawkers, the mamambogas, the bodabodas, that every person who sells any good or service gets to work and earns a decent livelihood enough to place them on the path to wealth through saving and investment. Ruto ugĩte thirikari yake o mwaka ĩrĩa mũraga kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 iria irĩkoragwo mũbango-inĩ wa ngombo cia biathara nini. No erĩire atĩ thirikari ĩno nĩ kwambĩka mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre kũrĩ Akenya, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria onjoria bũrũri-inĩ arĩa mobĩgĩrĩire rũhonge-inĩ rwa waki. Affordable credit makes a huge difference in the rate of business growth. Access to affordable credit is like a magic formula. The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system which allows lenders to apply customer segmentation and at the same time end the stigma of blacklisting. President ugĩte kĩgĩna kĩa marĩhi ma thibitarĩ gĩgũcoka kũrĩhĩra nginya ndwari iria ciagagagia Kenya, nao andũ ethĩ merĩirwo nĩ marĩhĩagwo mĩeke ya kwandandũra taranda ciao nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na matige kwĩboka o mawĩra ma wabici. I have already instructed the PPP unit at Treasury to work on the regulations that will facilitate the mechanism like we have in our energy sector for investors to work with us on a formula under a water purchase agreement instrument. This way, we will achieve water for all in less than a decade. Na rĩrĩ icigo imwe bũrũri-inĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu, President ugĩte thirikari yake nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya ũrĩa icigo ici ingĩbũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũtegi wa maĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwethera thĩna ũyũ kĩbonia. We have held productive conversations with operators of the Fuliza and M-Shwari platforms on the modalities of reducing their lending rates. I am happy to report today that yesterday our engagement finally culminated in undertaking by the platform operators to reduce the cost of credit by 50%, and this is a significant step towards unlocking billions of shillings needed to spur economic activity by once again expanding financial inclusion. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩboko wa president atĩ mũthia-inĩ mbunge ya bũrũri na ya Senate nĩ ikũrutithania wĩra nĩguo kũthondeka mawatho na mĩtaratara ya kũguna mũkenya itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.